Mr. President, welcome. President wa Angola gushera bururi-ini kumatia ndugu ya mabũrũri maya meri. Sisi kwa sababu tumeona soko imekaa sana, tumesema ya kwamba tutaanza kuuza hivyo ilivyo. Itamalizika tukiwa ndani. No aremi guteta iguru rigie wira moru wa thoko ya Naivasha iria yahothirie makiria ma ciringi milioni 200. Etikira gukoro kigushia jongwa yaku gurage kumenyithia mao na mage maige anire kwa getka Wambui Njau na tonaniria mwana wa Facebook ari Muthingi TV na tukiambiriria igereka ria mbere ria umomori wa nyumba kuri aikari a mavoko ne turihitwo guku aikari magithina na mbere gutara hathara ya mamilioni ma mbeca kumana no umomori uyu no na kuri ogwa kambuni iri na ngucanio cia mugunda uyu ya mavoko ya East Africa Portland ni ugite githaka kinya maikarire mugunda wao mugaru na watho marutururu na kimwandiki witu Mwangi wa Murugi no raikoro gituhingurira mohoro waini wa umuthi. Demolitions and evictions that were beginning in Mavoko, we had some illusion that there was still existed some humanity, some basic respect for the law and human rights in the Kenya Kwanza regime. Mihang'o ya umomori wa nyumba mwena wa Mavoko County ni ya Machakos na uthiĩte na mbere na gũtabania rungu rwa rũgamĩrĩri wa kambuni ya East African Portland Cement ĩrĩa nĩyo ĩrĩkanĩte nyene mũgũnda ũyũ. Ikereka rĩa mbere rĩa umomori ũyũ rĩgĩtirihwo mũgũnda-inĩ ũyũ wa eka 268 na kũrĩa ũrũgamĩrĩri wa kambuni ĩno ya Portland ũkinyĩrĩirie gũtabania umomori wa nyumba kũrĩ arĩa othe maikareire mũgũnda wĩtanĩtio na kambuni ĩno. Party, we as Azimio, we can't let this continue to go on unchallenged. Na thutha wa kambuni ĩno kwanĩrĩra kwendia thanju imwe cia mũgũnda wayo na kũheana notithi kũrĩ arĩa maikaraga kuo kũrĩ mambĩtie gũkorwo magĩthara magĩtigĩra kũbanĩrio na gũtũngio hathara ta ĩrĩa ĩtũngĩtio aikari gũkũ. Leo tumekuja kuripoti kwamba tulikuwa tumenunua shamba hapa Mavoko na mashamba yetu ilibomolewa, nyumba zetu zilibomolewa. Mũkinyeria rĩu makiria ma aikari 200 na arĩa mahutĩtio nĩ umomori ũyũ nĩmandĩkithĩtie ndũmĩrĩri na rũhonge rwa ũthuthuria DCI rwa athiriba. Leo nimefika hapa nione ka serikali inaweza tusaidia ili angalau itupatie kombeshete hata kitu kidogo. Kwa maoni yangu nikiangalia au ni kutabeli walikuwa wanatutabeli kwa sababu tukinunua walikuwa wanatuambia tuchenge ndio watu wakwe wengi, kwa sababu ikiwa empty government inaweza ichukua. Kambuni ĩno ya Portland Cement imerĩkanaga gũkorwo na mũgũnda wa mũigana wa eka 11,000 gũkũ mwena wa Mavoko. Handũ-inĩ ha Muthingi TV ĩrĩa kwa nĩ Mwangi wa Murugi. Na tukithia na mbere mwaka mwethe kuma thirikari ya Kenya Kwanza gukorwo makĩoya ũtungata nĩ makoretwo maheanĩte mwĩhoko mũnene kũrĩ a Kenya makĩciranĩrwo kĩondorita no ĩndĩ aingĩ a Kenya matirĩ na mwĩhoko atĩ President William Ruto na kinyanĩirie nyingĩ cia ciranĩro ciake. Aingĩ nĩ macakaĩte kuongereka kwa ngarama ya mũtũrĩre makĩria gatagatĩ ka mweri wa gatano na wa gatandatũ. Kwa saizi vitu zimekuwa bei kali, pesa ina valueless, tunafanya kazi tunachoka, lakini saizi huwezi kufurahia nini? Unafanya mambo mazuri. Kufinyilia tu mwananchi wa kawaida. Most of the things zenye wali promise hawajafanya, walikuwa wamepromise, they sold a narrative that the government was for the hustlers, but right now the economic times have become very tough. Umeona bei ya petroli, hata kama kuna geopolitics across the world which is affecting that, it is the duty of the government to protect its citizens from such by bringing in subsidies. So in my own opinion they have really failed. Ukiangalia kama mwanabiashara maisha hapo nyuma ilikuwa sawa kuliko sasa.
Na tugithie na mbere mabũrũri ma Kenya na Angola nimekiranĩire ngirimiti ya 11 na makiria nimaiguanĩire kwambĩrĩria thabarĩ cia ndege cia ĩmwe kwa ĩmwe mabũrũri-inĩ macio merĩ ĩrĩ ta njĩra ya kũhũra njeki ũthii wa andũ indo hamwe na motungata nĩ kũgacĩrithia wonjoria. Atongoria a mabũrũri maya merĩ nĩo maiguanĩire ndeto ĩyo thutha wa gĩikaro thingira-inĩ wa iregi bũrũri-inĩ wa Kenya gũkũ Nairobi, kũrĩa mũtongoria wa bũrũri wa Angola acerete icera rĩa kĩwĩra akinyitwo geni ni President William Ruto. Na kĩmwandĩki witũ Chege wa Njohi arĩ na riboti ĩno makiria. Mũtongoria wa bũrũri wa Angola Joao Lourenço nĩ akinyirie gũkũ bũrũri-inĩ mũthenya wa ũmũthĩ icera-inĩ rĩa kĩwĩra. Ona thengia wa kwaga gwĩkinyia igongona-inĩ rĩa mashujaa mũthenya wa ira o ta ũrĩa rerĩgĩrĩirwo, Joao Lourenço nĩ anyitirwo geni na gĩtĩo kĩnene nĩ mũtongoria wa bũrũri ndagĩtarĩ William Ruto thingira-inĩ wa iregi, nĩ gũkorwo nĩwe mũtongoria wa mbere wa bũrũri wa Angola gwĩkinyia gũkũ bũrũri-inĩ icera-inĩ rĩa kĩwĩra. Atongoria acio erĩ nĩ magĩire na gĩikaro magĩcirĩrĩra kũmatia thiriti ya mabũrũri macio merĩ kĩwonjoria na kũrĩa mekiranĩire ngirimiti ĩmwe nĩguo gũkinyanĩria mũbango ũcio. We reaffirm our commitment, Mr. President, to continue developing bilateral cooperation in trade, in investment, in agriculture, in forestry, capacity development in public service, in transport and communication, and in all the other sectors that has seen us today cement the relations between our countries and provide a wider and broader framework for the engagement between our two countries to go forward. Na makiarĩria andĩki a mohoro thutha ũcio, mũtongoria wa bũrũri ndagĩtarĩ William Ruto nĩ anĩrĩire atĩ nĩ maiguanĩire kwambĩrĩria thabarĩ cia ndege cia ĩmwe kwa ĩmwe gatagatĩ ka mabũrũri macio merĩ nĩguo kũhĩmbĩria ũthii wa andũ, indo hamwe na motungata ĩta njĩra ya kũgacĩrithia wonjoria ũrĩa ũrakũra na njĩra nene, kuona kwa ihinda rĩa mĩaka ĩna wonjoria gatagatĩ ka mabũrũri macio merĩ nĩ ũkũrĩte kuma ciringi mirioni 60 nginyagia mirioni 350. We have discussed to expedite and conclude discussions on the resumption of direct flights between Kenya and Angola as a mechanism of boosting the movement of people, movement of goods, movement of services, as a way of escalating our trade numbers, which have improved significantly over the last 4 years. Our trade numbers have moved from 60 million 4 years ago to 350 million last year and to the early part of this year. Oho atongoria acio nĩ maiguanĩire gũkinyanĩria itua rĩa kweheria ũhũthĩri wa passport na visa thabarĩ-inĩ icio nĩguo gũtigĩrĩra atĩ ahũri a biacara matinakorwo na ihinda iritũ rĩa kũhũra biacara mabũrũri-inĩ maya. We have also agreed, and I have undertaken to my brother President Lourenço, that our brothers and sisters in Angola, after the signing of the instrument today, all of them, with all passports, will now need no visa to come to Kenya. Makiongerera atongoria nĩ manĩrĩire mũrũgamo wao wa kũnyitanĩra harĩ kũgacĩrithia ũgitĩri bũrũri-inĩ wa DRC na makĩria gĩtarũ kĩa Afrika na njĩra ya mĩario na ũiguano. Handũ-inĩ ha Mũthingi TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Chege wa Njohi. Haya, gatho cia mwanya Chege wa Njohi nĩ ũndũ wa riboti ĩyo tũgĩthiĩ na mbere. Waki wa thibitarĩ wa level 4 mwena wa Tasia kwa ndege nĩ ũrũgamĩtio thutha wa mũigithio ũmwe kĩũmbe kwambĩka mwaka mũgũnda-inĩ ũrĩa warongorĩirio kwaramio gwa thibitarĩ ũyũ. Agĩkĩra ndeto nĩ mũkonde abitha mũrũgamĩrĩri wa mathibitarĩ kaunti-inĩ ya Nairobi Jeffrey Musilia nĩ ugĩte atĩ mũigithia ũyũ akoretwo akĩrutĩra akinya mabitha a ũtungata wa ũgima wa mwĩrĩ mũingĩ mũkana akĩmeraga nĩ akũmagĩra ngero na kũrĩa amokana amaigĩrĩra mĩhang'o ya waki wake. Mwandĩki witũ Mwangi wa Mũrugi no ikorwo gũcorera mbica ĩno yĩgiĩ thibitarĩ ũyũ. Hapa kijiji Tasia, hii ni shamba letu.
Hii ni shamba letu hata hospital. Wale na maruru magutunyukithio kwa mugoda wa muingi na uria urongoreirio gwakwo thibitari wa level 4 mwena wa Tasia kwa ndege guku kaunti ya Nairobi. Aikari hamwe na maafitha a utungata wa muingi ni maruganite kuregana na mwako wa nyumba ya muigithia umwe na uria wambikitwo mugoda-ini uyu. Hapo tena inawi ujenzi unaendelea. Hii wizi nyembamba. Aikari aya maugite ati muigithia uyu ambikite mwako uyu mugoda-ini wa thirikari ya kaunti ya Nairobi magitigira kuru ni thibitari uyu kunaona mwako waguo ni urugamite kwa ihinda engia waguo gukorwo uthukiirwo kiina ni thirikari kia gutwarithia na mbere waki wayo. Also, we are supposed to do a perimeter wall for this financial year for this facility Tasia kwa ndege, which has also been allocated the budget, but you are unable to complete because of this building. Kuringana na murugamiriri wa thibitari kaunti ya Nairobi niwe Geoffrey Musiria na uria waritie na andiki a mohoro agite ati muigithia uyu akoretwo akirutira Kenya maafitha a ugima wa mwiri a kwirutira mukana wa kumagera ngero wona mageria kuingirira mwako uyu. They have mobilized goons to threaten the members of staff of this facility. Actually, the board chair has been attacked by the same goons. Ni athireti ati mugoda uyu ni wa thirikari ya kaunti ya Nairobi na gutire notithi o yothe mamukirite kuma kuri igoti wigie wigwatiri wa mugoda uyu kuri mundu kiumbe. And as the county, we are not aware of any court orders which they are trying to say that they have, because as the chief officer in charge of facilities, I'm not aware of that because we haven't been served with any document. Mukiri uguo maafitha a kanjo ya Nairobi ni mekinyitie guko na gwikia ngono amwe a aria marutaga wira mwako-ini wayo. Handu-ini ha Muthingi TV iria kwa ni Mwangi wa Murugi. Haya na thutha wa thirikari kuhitukia mawatho megie kana mawatho mana megie ugima wa mwiri na mubango wa utungata wa urigiti utari marihi wa UHC na uria rakorwo kana uria raikurio wikurio muthenya wa ira ari muthi wa mashujaa ni tugire na kanya ga kuria wa jiko hihi aikorwo akiona mutaratara uyu ukihana atia na maya ni maumba macokio ma jiko. Mimi niliona tu kwa one of his comments alisema anafanya universal health coverage itakuwa based in the world. In fact hakuwa na refer kwa Kenya, itakuwa based in the world. Sijasikia lakini kama iko fit na kitu ya maana ni kuimplement. Nimesikia jana kwa news about our health workers, health promoters, health workers promoters. Si ndio, kama una do na unapewa kitu ya bure, kwa nini ukatae? Sitasaidia mwenye ana do. Bwana asifuatilia, so I'm not aware about it. Tuseme mtoi wangu ni mgonjwa na nipewe matibabu ya bure, sio nimesaidika. Ni idea nzuri lakini ile alikuwa anasema ile tusikuwa overcharge kwa pozi ile tulikuwa natoa tena kuongezewa itakuwa vigumu sana maisha sasa hivi imekuwa ngumu, lakini hiyo ya health I think ni good idea. It's beneficial. Yeah, it's an advantage. I think this is the idea that you need to replace NHIF. Yeah, actually that one is a very good idea, and nikisema tu kwa maoni yangu that thing is nakubaliana with the president because actually ina cover I think every household around many people at the same time. Actually that one is a very good idea. Yeah, the president actually watchandele with that stuff. I support it 100%. Compared to NHIF, you know, I'm very sure that hii ni ile yenye itaenda ku replace NHIF. So kumesikia ati wata replace the executive staffs. Kani kitu itawak itasaidia. Haya ndo maoni yangu. Simamia hizo promises. Yeah, zikuwa tu za ukweli. If it's true, it will work. But if they're talking just for the sake of the people, it will not work. That's why I think it will not. Since he's our president na alisema na tuko na imani atafanya, even though wengi wanasema yeye ni msawa story tu, wanaona kama ilikuwa story ajabu, but now we are expecting him to implement that promise.
Haya na dikiowe woni waku ni uriko uhoro wigie mutaratara uyo wa utara wa kwaga kuriha muthibitari wa UHC dikie mutara kana dikiowe woni waku ni uriko nyandikira mwana wa Facebook ariyo Muthingi TV okoro kijira woni waku kana okoro gitiga woni waku hau tobe twekirie ni turagicokereria na mage maige. Mutorera-ini uyu ni gutongana na andu mithemba yothe, anini, akuru, akeni na amwe maihoretwo ni ihoru. No haria yothe gutire utari karugano gake ka gikeno, kieha kana matina mundu anakiruka. Ta mwana ni ndatwikire so embarrassed na hau ni ndakorirwe no tho mwingi muno towards my mom. Ndakimenya ngoma nake tikihi. Ndakimenya nake ngoma tikihi. Nikio nie Njeri wa Mwangi tukite na tafarira ya rugano rwaku kagia na kamweke ga gutwira maria wanagerera na githomo kiria wathomire kuri macio mothe ni o Juma thaa 2 cia hwaini guku kwa Muthingi TV kihumo gia gutherema. Karibuni na mwikare mujire niki kiaria kingi. Pastor, mundu toyo okago tukufio na ndari uguo tene. Thiku ici ona thimu yake ndigikwira ndamehutirie ri. Ni password yekiraga. Maundu tamaya nimo mahagurite ihiko nyingi. Na ithui Muthingi TV tugakurehera tafarira ya mwanya itagwo kwiregeria. Ungikona mundu ciana cia nyarara muthu umenye mutumia ucio no monete no nginya wambe wamukire mundu hietha thamaki o muthenya wa kiumia kuma thaa 4 cia utuku nginya thaa 5 na nie Njuguna wa Ngugi. Uri murimi munini na ni uravatara ngwataniro na nyumba ya mohoro ihinda ni riri amu Muthingi TV ni irakuhe mweke wa kwanirithia kimenyithia niguo ukurie biashara yaku na njira nene. Tuhurire thimu kugerera kivugo mugwanja 572 358 kana utwandikire email niyo sales@lookuptv.co.ke ukatutume ndugu na tutirithanie hamwe amu ndugu ni makinya. Na nitwacokereria guku kwa Muthingi TV ari mohoro hwaini wa umuthi tugicokereria mohoro ni maitu turoge nginya kuria akaunti-ini ya Kirinyaga kuria ituria kihanire gumeire aikari a itura aria githioro kirugo ya gukore akaunti-ini ya Kirinyaga thutha wa mundurume wa ukuru wa miaka 50 kuruta muoyo na njira ya kwita mutini kuringana na chifu wa itura riri Justice Mwai. Mundurume uyu atafandirie giko giki mathama utuku wa ukia umuthi na kuria ukirikana anageria rĩngĩ kwiruta muoyo no akihonokio riu akiuria arume kwiyaragia hindi ria matari ega na mwandiki witu Wambui wa Maina no kiri na riboti iyo makiria. Ni ndeto ya kihaire korire ikari itura ria githioro kirugo ya kaunti ya Kirinyaga riria makorire mwiri wa mundurume wa ukuru wa miaka 50 acunjurite mutini amufariti kiroko gia gukia umuthi. Kuringana na chifu wa itura riri Justice Mwai amenyithirio ni aikari ndeto ino
mathaini ma rucini na ikinya mucini uyu na akiongerera ati mundurume uyu aratabanirie giko giki mathaini ma utuku wa gukia umuthi. Kuri rucini rwa umuthi ni nyamukirire thimu ndero he na muthuri umwe witagwo Mwangi wiitite kana wicuritie kwa mugunda. Geria kuria ndinamenya gitumi giecurie na ndatigite nutio nemwe ya kuga kira gitumite ecurie, koguo family kana ona andu matiri maramenya gitumi gia gwicuria. Mwai ahithuritie ati mundurume uyu anageria kwiruta muoyo ringi indi akihonokio na ona muthenya wa ira ni araugite ona mundu no eite erute muoyo. Kuringana na uria njiguite kana uria ndanaigua ni aneciria gwika guo no akahonokio no kuri undu ingikira kana ira ingira aikari kana andu riria wagia na undu wa gwiciria kana kweita kana wagia na mathina geria gu solve problem iyo na andu angi. Ni ndeto ire ikomithitio ni ikari ya itura riri makiuga ciiko cia arume kwiruta muoyo ni ciongererekete na njira nene, riu makiurio kuyaria hindi iria maragerera maundu maritu miturire-ini yao. Undu ingikira kana ira ingira aikari kana andu riria wagia na undu wa gwiciria kana kweita kana wagia na mathina geria gu solve problem iyo na andu angi kana wiarie oguo chief aruga kungigia kaundu ga gutuma ringi no igwa ngoro yaku ni ya binyiririo eta arumeri kana athatu ubane thina aku. Mwiri wa mutigaire ni woetwo ni maabitha borithi na gutwarwo kuiga miri ya kiruguya handu-ini ha Muthingi TV kuma muhuro wa kaunti ya Kirinyaga. Njitagwo Wambui wa Maina. Haya nake county commissioner wa Murang'a Patrick Mukuria ni araikorirwo akiruta mukana hindi ya mabra ma mashujaa kuria araikorirwo agikania andu aria marathukangia mugunda wa thirikari ya county uria araikorirwo kiheanwo ni kambuni ya Delmonte. Mukana uyu urarutirwo thutha wa amemba akandara kurugamia mwako athi wa thibitari ya level 5. Mwandiki witu Mwende wa Mbere ni ugituharirie riboti ino. Patrick Mukuria uria ni county commissioner wa county Murang'a ni aratara ekaria Murang'a kuma kuyaia mugunda aria nginya mwena wa ofisi cia mwena wa Keno niguo matige kuri thina ri. Ile kitu ningependa kuwatahadhari ni kwamba kumekuwa na watapeli wengi kwa mambo ya mashamba. Hata hapo Keno mimi najua kuna wale wamekuja wamefungua maofisi wanasema wanauzia watu mashamba. Tafadhali tuwe waangalifu tusijikute tukiwa katika hali ambao sio mzuri. Agithia na mbere ni arutite mukana kwi andu aria marendia mugunda wa thirikari ya county na mundu wothe uria kunyitwa akiendia kana kugura mugunda wa thirikari ya county. Ile shamba iko pande hii ambao watu wanaambiwa waende wapimiwe na wengine hata wanaitishwa pesa. Tafadhali wajue hiyo shamba ni ya serikali na hatutakubali kabisa mtu ajaribu kwenda hapo. It's totally unacceptable na hatutaki watu wetu wajikute kwa shida because sisi kama serikali tutachukulia mtu yoyote ambaye ataleta ajenda kama hiyo hatua ambayo itakuwa ni kali na ya kisheria. Ngirivotea Muthingi TV Mbitagwo Mwende wa Mbere. Nake mwandiki mukaru ministry-ini ya ugima wa mwiri Miri Muthoni ni ateteire mitaratara ya watho iririkitie gwikirwo kirore ni mutongoria wa bururi akiuga ni cia kuguna muingi kugacirithia utungata wa ugima wa mwiri. Muthoni akiaria kanitha-ini wa ACK Ngariama augite ministry ya ugima wa mwiri ni irikitie guthurima mathibitari mothe ma muingi o undu umwe na ma andu kiumbe na gwikira na gukurania kiria akiagiriire gukorwo gikigacirithio. Hindi ya igongona ria gukungwira miaka 100 ya kanitha wa ACK Ngariama kaunti-ini ya Kirinyaga. Igongona riri rigitongorio ni muthikabu Joseph Karemi Kibuchwa nake mwandiki mukaru ministry-ini ya ugima wa mwiri Miri Muthoni ni atugeirie mihango ya thirikari ya kugacirithia motungata ma ugima wa mwiri. Mtu akigonjeka unaenda hospitali na tunataka ukigonjeka unaenda hospitali yoyote. Muthoni ambiriirie na gutetera mitaratara ya watho
iria rikitie gwikirwo kirore ni mutongoria wa bururi Ndagitari William Ruto akiuga ni kwashirithia uheani wa motungata ma ugima wa mwiri. I know sometimes you hear many people making funny comments. I think this is not the time to politicize our health issues in this country, the health agenda of this country. The president is very clear on which direction we need to take. We as a ministry, we are very clear on which direction we want to take for the people of the country. And by assenting these bills, really, it was an indication that we are serious in whatever issues that we want to do. Wambere ni kuiganania kigina kia NHIF kuri andu othe gutwara utungata wa urigitani nenda-ini cia kiriu na wagatatu ni kugacirithio kwa mathibitari guku bururi-ini muthoni akiuria ateti kwaga gwikuruhania na mubango uyu. One of the acts that was signed the other day is the Primary Health Care Act 2023, and the second one is the Facility Improvement Fund, because we would want to see the funds that are collected from our facilities being plowed back to the same facilities to improve of the same. Mutongoria wa Reigi na uria no MCA wa Gariama Muriithi Kifinga akiuga mutaratara mweru wa NHIF ni wa kuiganania andu aria mena mbeca na aria matari na gutigirira mundu wothe ni ahota kwamukira utungata. Na tuge otora president aramya ni example aroiga ona akireba musara wa milioni 1 atina kwa ciringi 700 oria Kifinga atina ciringi 700 teguo tongiuga president atinwa ngiri 100 na Kifinga atinwa ngiri 10 na kama ni uria kawaida uria athisaini my lord bishop atinwa 300 nigetha tuganania bia icio o mundu eketea a contribute kuringana na andu na oboti wake teguo. Na niguo gutigirira thirikari ni yakinyaniria maya mothe MCA wa Charles Nyamu augite mararuta wira mari hamwe na gutiganiria uteti utari na uguni niguo kuhingia maria merire muhingi. Kirinyaga kira tutari nakyo ni siasa cia ciringi 2 yundu turenda andu aitu magunike ni tutete mabinda muno na siasa itena kiguni. Handũ-inĩ ha Mũthingi TV ritwa rĩakwa nĩ Chege wa Njohi. Ngatho cia mwanya Chege wa Njohi nyondo wa riboti ĩyo tũgĩthiĩ na mbere. Aikari a Naivasha nĩ marakaya thutha wa mbeca cia mũigana wa makĩria ma milioni 200 aciagĩrĩirwo gũthondeka thoko yao ya thamaki ya Karai na thoko ĩrĩa ĩrĩ kũhingũrwo mwaka mũhĩtũku nĩ andũ matoĩkaine makoragwo magĩthũkangia thoko ĩyo. Kũringana na mũjumbe wa wadi Stanley Karanja ena ciũria ciĩgiĩ mbeca iria ciahũthĩrirwo gwaka rũgiri rwa thoko ĩno mũhaka ũrĩa mathabu ma ũrĩa mbeca ciahũthĩrirwo kũu mbunge-inĩ ya kaunti. Endia a thamaki kaunti ya Naivasha ni mararima na kĩgirĩko thutha thoko ĩrĩa ĩigĩrĩtwo mbia mũigana wa milioni 280 makĩria marenda kũmenya nĩ mbia iria ciagĩrĩirwo gũtũma thoko ĩyo nĩ ikinya nginya tha. Hii soko ilikuwa imetengewa 280 million na kwa hivyo tulikuwa the first million 80 kwanza zifanye first phase, alafu second phase ije ifanywe. Kwa hivyo ile sisi tunataka kujua ni kwamba pesa milioni zimeisha ama hazijaisha, na kama zimeisha zilikuwa zijenge wapi hadi wapi. Kindu kingi kira kirakia ni uria thirikari ya kaunti ĩraigĩte milioni 10 cia gwaka rũthingo na rũthingo rũu rũtũmĩrĩte milioni 3 na matua mao nĩ atĩ nĩmenderia thamaki ciao gũtekũrĩkia gũtumwo. Serikali ya kaunti ilikuwa imetenga 10 million ya kujenga ukuta ambao unaona hapa. Mimi nimestuka kusikia ya kwamba huu ukuta kutoka hapa kwenda hapo kuzunguka pale umetumia 6 million. Mimi ninashindwa ya kwamba 6 milioni tungekuwa tumejimaliza hii kitu. Ndiposa tumesema ya kwamba sisi kwa sababu tumeona soko imekaa sana, tumesema ya kwamba tutaanza kuuza hivyo ilivyo, itamalizika tukiwa ndani. Ndio mwenye alikiarita na kũrũgamĩrĩra wa wadi Stanley Karanja arori thoko ĩyo tondũ indo iria iratũmĩrwo gwakwa nĩ raiwa na nĩ kwambĩrĩrio kuombũrwo. Kwa hii soko tunaona imeanza kuharibiwa, na ndio tungauliza mheshimiwa MCA wetu Mr. Karanja ajaribu vile hii soko isiharibiwe, juu tunaona imeanza kubomolewa,
vitu mingi imeanza kuenda, mabati imeanza kuenda. Mutumia umwe arari akirekereria na kuria aravuga gavana Susan Kihika amenye uria thoko yegwakwa kaa sana na tumeigojea sana. Kwa hivyo tunataka mheshimiwa Susan Kihika hata yeye akuje aingilie tumalizie hii soko yetu. Ngirifuatira Muthingi TV mbitagwa Mwende Wambere. Na riboti yo kuma Naivasha kwari kaunti-ini ya Nakuru ni raikoro kihakanya kage gakorwo gikiria andu akorwo kuthie kuraihu kuona ati gukorwo giguikiria thi ya mathako na kwogwire uria ciana cia atumia ciatinda ikigarika gukorwo kwa Muthingi TV. Right. Asante sana maridadi. Dono dande ka sort dikha. Ala, na this time round mambo yameweza kuchamuka hapa ndani ya Muthingi TV. Mwanzo this time round. Action movies, Kihindi, series zote papa kwa hapa live in director ndani mwa Muthingi TV ni kila siku ya Monday. It's a wasteland. Tuesday. And now, I am the man who's going to break your family. Wednesday. Na kila siku ya Thursday papa kwa hapa live in director nikikuletea zile movie brand new na ambazo ndugu brother mpenzi mtazamaji utaweza kupenda. Make a date, keep the time, ni kila siku mwendo wa sana nyakati za usiku Monday to Thursday papa kwa hapa ndani ya Muthingi TV na ukikosa baba na kuambia utakosa makuu. Kiroto kiumanite na Ngai gikorago gigia kuguna mundu kiumbe Jesu nigwirete wewe wako ikala wanikwiyumba pamwe na mumo wa Ngai nakubo dino ndikwenda mundu Lord, I lift your name on high. Gevidi ne muremi muramati na nie njoroge na hindi ciothe ngwiraga njukaga gugubundithia maindo megie no remi na taririkana turagubundithia uremi wa mbembe tugabundithia wigi wa ng'ombe wigi wa nguku wigi wa mburi na maundu mothe mahana uremi hindi ciothe ungikenda kuruta uremi kana kuruta wira wa uremi uria urakurehera mbeca ririkanaga gutire mundu ungi Kenya ng'ima ungigubundithia uremi tiga njoroge na umuthi ndirakwira umuthi ni hindi iria uguthomera na mikana gibindi giki gigokaga kuri we o Jumamothi thaa 8 Jumamothi thaa 8 thiini wa Muthingi TV withomere wionere na uhige na uremi ririkana gibindi niki muremi muramati.
na nitwacokereria gukwere kwa Muthingi TV na gitio kinene njitikiria riu aborogi gutwara gukongo iharo-ini kwa Muthingi TV iharo-ini na tukiambiriria akaunti ya Turukana ni ukore kinyitoga ni biteka cia nyarari mufira-ini wa kagi kana mufira-ini wa football munini wa mutongoria wa kiama KFKF Doris Petra augite tarada ni shagiriro ukore kirutithia wira mundu ari munini na kwiranira kunyitanira na mathukuru na ukuni hari ukuria wa tarada cia na nini. Well, and more so we want to do it within schools because that's the safest place for the girls. Turkana is special for us as in football because for a long time people never knew the football can be played in Turkana. There's never been football in Turkana known, even though they were playing football, and it was only women football. Turkana is one of the areas that is affected by cultural beliefs here to that women cannot play football and should not play football. So we want to show that anyone can play football. You can see like even the women representative played football at very high level. She played for Gospel Football Club, and she was learning in Nairobi when she was in university. She played for them, and she came back home and started organizing girls to play football. So we wanted to support our effort. We wanted to complement our effort, and at the same time we have realized through discussions with them and other officials that there are so many talented girls here who can play football, and that informs the reason that people say it's a marginalized area, but we don't want to marginalize anyone because talent can be gotten from anywhere. Kwa jina naitwa William Lokwe, mwenyekiti Football Kenya Federation Turkana branch. Siku ya leo ni siku ya kuzindua kandanda ya kinadada hapa Turkana ambayo imeorganiziwa na FIFA pamoja na Football Kenya Federation National Office ambayo inaongozwa na Nick Mwendwa na Madam Doris Petra. Siku ya leo sisi kama Waturkana tuna furaha kwa sababu this one is a rare spectacle. Ni si kitu ambacho inakuja kila siku, na tumefurahia kwa sababu watoto wetu wa Turkana watafaidika kimpira. Wale watakuwa na talanta wataonekana na wanaweza songa mbele. Pia inaweza kuimprove their social life. Watakutana wenzao kutoka shule mbalimbali, kwa maana leo hapa tuna shule 20 na kila shule imeleta wanafunzi 20 wa kike. Kwa hivyo naona uzinduzi huu ndio mbali sana kuhakikisha kwamba mpira wa kadanda ama kabumbu mizizi katika Turkana County. Football hapa Turkana County kidogo mimi naweza kusema imepiga hatua, kwa sababu hapa awali ama ile regime ilikuwa hapo mbele Turkana haikuwa imefika kiwango ambacho kimefika wakati huu kwa upande wa kabumbu. Kwa mfano tukiongea, Turkana inawakilishwa mpaka National Division 1 na kinadada kutoka Kalobeyei kule Kakuma. Alafu katika National Division 2 tuko na timu mbili, tuko na Hillside FC na pia tuko na Kakuma United. Na bado katika ile taya ya regional tutakuwa na timu karibu 4 ikiongozwa na Kalokol FC ambao wamekuwa local champions. Nacio bitaka cia FKFPL nacio nĩ itanyĩte gũgakorwo cigĩthiĩ na mbere mũthenya wa rũciũ kũrĩa bitaka itanyĩte kũnyitanĩra kana gũkorwo na maũndũ magakora maikara gĩthemba gĩkĩ. Timu ya Gor Mahia makorwo magĩthaka na timu ya Tusker, Kariobangi Sharks makorwo magĩtongana na timu ya Mohoro Youths, timu ya Bandari makorwo magĩtongana na timu ya AFC Leopards, nao Shabana maikorana na timu ya City Star, Nzoia Sugar maruani na timu ya Kakamega Homeboys, Bidco United matharimane na timu ya Murang'a Seals. Nĩzo semania
nayo tutikiria turoge nginya kuria gitaro-ini kia roraya kuria tima kana iri kiri rungu wa nyabara Unai Emi muthenya wa rucio magaikorwo magitungana na team ya Aston Villa kana team magaikorwo magitungana na team ya Aston Villa magaikorwo magitungana na team ya West Ham. Na ripoti ya vitekashia English Premier League ni shira igaikorwo igitwikirira agatumo mohoro hwaini wa umuthi gatho cia mwanya kuri we ikorwo gitutumira ndumiriri ona we silent follow we magokorwo gitutumira ndumiriri kwa Muthingi TV atukoga ni gatho ni gututua namba imwe agwiraga ndingiriho utariho mwena wa Facebook gatho cia mwanya anena magikorwo mugitiga meka na mugitiga ndumiriri cianyu cia gutura hihi no muraikorwo mugituana ariera-ini na ndumiriri ciganona mundu gutuma gatho cia mwanya mwena Murugi Job icio no imewa iria ikorwo ngihota gukorwo ngirorera kuria mwena wa Facebook gatho cia mwanya kuria ariothe magikana andiki aitu aria magitigiria mutamburuko uyu ni waikorwo ugithie riera-ini aria maikorwo magitutumira riboti iria maikorwo magika gatho cia mwanya makiria kuria aria maikorwo makirutithania wira nani hwaini wa umuthi Sali akiuma mwena wa kamera mundu gutwa Aizo mwena wa graphics macho mwena wa directing na ke Murugi Job akiuma kindu gigwitwo producing kana waikorwo gituhaririria mutamburuko hwaini wa umuthi ani ngomutiga moko-ini mega Murugi Job na mundu gwitwo Ndwat nigetha makorwo magikumbu magitiri hakuko genie tucemania haha muthenya wa keri metha-ini itu ya mathako na nginyagia hindi iyo njuge Ngai wa muoyo akwende akwige na kurathime na ngwiraga uwe wa bata araria mwaki.